kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care, room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Provision Land and Properties Limited ni kabuni yoikani na wedia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga bypass, daika 10 kuma Matu town, ciambo igana wa 50 by 100, thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 1,100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care, room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Nenyuge na neta, shiaraya. Pacific, moshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makarome. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV.
you so much. Ni muno na Kigooco rege cikite guku ginya ndiraigua taita ngenyenyeka haria ndi mwathani agocwo ndungata cie Ngai ndakainde kagitwacemania kuma ria tutiganire nawe wiki yahitukana riu twi haha nigetha tunyitane nawe o ringi na ndiramenya ni urarathimwo ni Kigooco giki kirok live all the from Seattle tugane Pacific Wave TV kuna mwana wa YouTube tureketa Pacific Wave TV USA ngakuhana gitioka make sure no wakinya koro no subscribe no share no comment ona no invite 10 friends nigetha tukao tukikora turi andu aingi muciwe murathime ni tondu tuga gukorwo nawe ni kirathimo. By the way, we don't take it for granted gukorwo nawe Ngai arokurathima we urathi kure mwana YouTube ukenderea gushare na subscribe ni undu wa bata muno na ndirakimenya andu agishia uguo na ndamenya urashare ukirathimagwo. Ndungata icio uraciona haha ni ndungata njega muno ni ndungata ndathime njitiririe maguta muthenya wa umuthi na nikio marakurehera Kigooco kiamna that ngoro yaku igakena taigua ngoro yakwa nirakena ona yaku ngwicia harerio nawe nireka atia niraikena. Thank you so much ni wega kunyitana nawe na ngoro yakure mwena wa YouTube yeah try to Pacific Wave TV USA gakuri na gitioka make sure no subscribe no share no comment na no invite 10 friends nigetha tukao tukora twi hamwe ona no kure mwena wa Facebook bado try to Pacific Wave no gakao kinya kore na gato follow ni tondu maundu makao makiageria ririkana tukaga every Sunday mwena wa Kenya tugaga ni 6 PM na riu guku mwena wa Seattle ni undu wa matha ni undu wa gucenjia kwa weather na ki turi ukaga 8 AM oguo matha ni mekite ate na macenjetie mana magegania ma Ngai ndungata cia Ngai muriega. I can see you Angundu, you look so smart. Thank you. Thank you so much ni gukorwo mwe sawa sawa atiriri muthenya umwe ri muthenya umwe hau tene muno mutikiuga itha tene muno ri ni hari na mundu wetagwo wa mabuku na wa mabuku muthenya umwe ri aikarite handu gwa relaxite ri hitie kiumira thutha wayo hiti ikimuria we wa ngoro uyu raikara hau no kwenda ngurie no nguraika ekurite maitho akimuri no kwenda wa ngoro uyu ngurie akimwira aca ona ndikarite hana uruwe nderwo ni muruthi njikare haha jeterere ndimweterere thie ngamurugire ini ria hiti ata ini ria hiti nderwo ni muruthi njikare haha akimuri na muruthi eko amathungura agiko muruthi aracenjia thauti akiuga wenako ni makinya ndirona haha mahana mahiti ni monumireire ndenda ndimarumire uguo nyita tuthio ukandugire ini riria wahitia ikuire uguo reki ngwire ndungata cia Ngai na nyitekire ha uguo ni wega we ugwatini onawe ukageri guka na kaundu ka ungiruta tiga ukoragwo ati hindi ciothe no ukorwo wi more creative ugakorwo wi mundu creative nigetha maundu makwa makiagiriire o uguo twacekerie Ngai ngatho ni undu wa mathaa uria mathiite wega ndingiaga kurikani kure mwena wa YouTube turete Pacific Wave TV USA uka make sure no athi kure no subscribe no share no comment nigetha maundu makiagiriire o uguo ndiona ndeka ciakwa ni nini muno no ndingienda kwa guciana nyu kaundu kangi ga bata muno njugaga ni wega gukona knowledge wisdom na tuga maundu ma mothe tuhetwo ni undu wa Ngai tuhetwo nigetha tukure mentality tukana vibes itu igakorerete handu hega. Muthenya umwe all the way from Germany ni kwa na pastor wetagwo Reinhard Bonke gwiciria cio ni muwe that is one of my favorite pastors na Reinhard Bonke muthenya umwe netirwo kuhunjia kure South Africa na ni kwa na seminar na igifagwa seminar nene muno na gwituika no muhaka arrive kana athi nigetha akanyitirana na andu kure mwena wa South Africa na riria ahunjagia he kaundu anotisire ati kana andu ria the mekinyitie ku 99% mari andu akuru akiuria show organizer kai mayuthi menako akiuria youth show organizer kai youth menako akimera muhunjia we hunjia warikia nigukuoni kuria youth mari undu cio no muhira stress muno na marikia kuhunjia seminar ni agetirwo ni show organizer akimuria atiriri hi muhunjia ni ukwenda kumenya kuria youth ari agekirwo ngari ari nene muno agitwarwo o handu hari na kinyumba githaka muno kina matawa manene kiamurikaga akiuria pastor rege are you sure no kwenda kumenya kuria ayuthi mare akimwera nie ni ngwenda kumenya kuria mare kinyumba kiu kiari na matawa mamurikaga uguo yari in short yari disco akimuingiria akimwera wirorere aingira kuria na kindu kiambaga kumurora ni mururumo wa kiria kihana ngwa speaker ciaringaga nginya hakuhe matu ma mundu ia drums ya mundu iturike athi hari akirore akiona kuria mayuthi no nyimbo kiria nginya zitahana ona no urigwo ni atia
Reverend Bonke akira ucio organizer no nyende ku meet na mwene kirabu giki kana no nyende gucemania na mwenye wira uyu akimwira ona ndako kurehi akona ofisi guku iguru magithiuruka building iyo magithi makiambata makiingira kuria makiingira kuri mundu ucio wari mwene kirabu kiu kana disco iyo na ria maingirire magikora kumbe ona ena ma screen uguo undu wothe onekwa kuria ni arona uria mauthi kuria no twende kuria disco hari uguo akira mundu ucio kana mwene kirabu akimwira atiri ni no nyende uhe ndagika 5 njaririe ciana ici akira jamo ucio akirora muhunjia akimuria muhunjia you are in the wrong place ungiuka ate akwira andu ati ni unenda kumahunjiria kirabu ke utangithie kanitha niki urenda guthukiria biashara muhunjia ugikira andu matige guka guko disco ke atona ni guthukiria biashara akimwira akiuria mundu ucio atiriri wei ni urona ciana ici taci handu haria hagiriire nake mundu ucio akimwira atiriri ona nie ngoretwo ngiuria kiuria ta kiu thutha gutwarana muno akimwira rucio ugoka thaa 6 cia tuko na muthenya uyu ungi Reverend Bonke okihuji haria mbere aikaraga akiroraga otha uguo actually ona athire haria akira andu umuthi kihujio ni kinini ndenda tuge me the grace toinuke tondu he handu abataire guthi muthenya ucio na gwakinya thaa 6 itigetie ndagika ta 20 ari haria mbere mena DJ aikarite uguo etereire mathaa wira ko ari ogutara iyo itigetie ndagika 5 iyo itigetie ndagika 4 riria aringiri uguo 12 akioya microphone na akira DJ horia rwimbo andu makioria wapi ngoma wewe niki DJ no ndakwira thutha wa ndagika 10 Reverend Bonke ahunjiti ahurite injiri ari hau andu aria othe mari ku othe makihonoka andu aria mari disco yo othe makihonoka na after that akioya ndege na agicoka Germany thutha wa miaka iri gucoka ri undu rwari wa magegania ri athie haria nyumba iri yari na matawa uguo na kiri agikora wa mbere yacenjirie gituika kanitha DJ niwe pastor MC noe Asha metago Asha na maundu maingi mathi andu othe mari kuria ni mahonokire na kanitha igituika kana kirabu kiria gigituika kanitha so trust me ngikwira ati Ngai no agarure situation Ngai no agarure handu hatangiciririo nginya wi kwa ngoma Ngai no akugarure situation yaku na cenjie ituike njeru. Thank you so much tukenda kunyitana nawe na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo wewe ndirete undramenya jeshi ino ni hariiria na ndenda gucoka ni undu wa worship ucio ni undu wa bata muno na otugicoka ni undu wa worship ndrenda uthikure mwena wa YouTube tureta ta Pacific Wave TV USA ukorwo wa mbere go subscribe go share na comment na wire nginya shwani tafadhali na wire nginya Niko na wire nginya sister ciaku na brother ciaku tu live every Sunday ndakwira mwena wa Kenya tukao ni 6 pm na guku mwena wa Seattle thaa as we talk ni 8 tugane 8 am so reki ugakorwo kimenya ni mathaa macio nigetha maundu makoma magiriire riu ndungata cia Ngai ni muhari gucoka round 2 vinanda zimesetua ziko tayari ndena muringithie kigoco kiria kiaringithirio nginya thingo cia Jericho igeka atia ikimoka ntwacokeria ngatho ni undu ucio ririkana tafadhali tutingitikira kana tutingiamba gucoka twambite guthii short commercial break nigetha gucokeria maundu meke atia remember to subscribe tuthii break producer tugicokeria maundu makorwo makinyitanira uria magiriire. Thank you so much tupeleke break. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Nenyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Moshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV. Ya bere. Na kuigana naga musamo eduga kwegoro tondeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu ni mui iheo cianyu kuma haria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu abata atumia mwebere eni uyu
getwo Jinlea. Jinlea nĩ mũthikĩrĩria woma wa mitambo ĩno mĩhũrani thĩinĩ wa America, thĩinĩ wa itũra rĩa Seattle, ĩtagwo Pacific Wave. Ngai akũrathime ũkĩmĩthikĩrĩria, ona we thikagĩrĩria ũguo thikagĩrĩria, tũkarathimagwo hamwe nawe ndũkĩendwo nĩ Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Twina broti Matu Kivandini, Masiga bypass, ndagĩka 10 kuma Matu town, cia mũigana wa 50 by 100, thogora nĩ 250, na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Waigira deposit ya 100,000 ũrĩhe 285. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Kwa ũhoro makĩria tũcerera ofisi citũ mũciĩ mũnene wa Thika, nyũmba ĩtagwo Clearborn Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care, room number E9, kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Dimaga
you so much. Thank you so much, Mururumo Pacific Wave TV USA. Tugucokeria ngatho ni ndu kunyitanire na ithuĩ kuma ria twanjĩrĩirie gĩbindi gitũ na rĩu ndĩrona nĩ twakinya harĩa tugaga atĩrĩrĩ haha nĩho tugaga tuoka kwĩranĩra nawe bye. Ngamba gucokeria ngatho ni ndu gũkorwo tũnyitĩrĩire hau we ũtũnyitĩrĩire hau na we ũrenderea gũ-subscribe, share na comment. That's good. Hapa ni kindole ni kundoza. Thank you so much. Ntondo we mundu marathime ni mundu wa bata ni no arathimo ni ndungata ici cia Ngai. Ni no arathimo ni ngoro yako ni arathimo ni ndungata ici cia Ngai. Ucio ni undu wa bata muno. Ngamba gucokeria ngatho na ndingiriganirwo tene gukwira please ni wega wambe subscribe o tha ici woto subscribe ite no hinya ka bell kau ke hau nigetha every time we go live wakawe notified ati andu acio ni mathi live kana ndungata cia Ngai jeshi cia Jesu ni ciingira live nigetha iko ikurathima na kigoco mundu mungi muno aikarite handu akindara akinjira atiriri tondu ndorona riera kana ati gukorwo tu ndorona riera tikuga utige ku breathe. Just because you can't see the air does not mean you stop breathing. Etiguo na no wo tande kuga ati ndorona Ngai tikuga ati wage kumwitikia kana just because you can't see God why come believe so ni wega ukorwo kiamini ati Ngai no ukoretwo kini ha kure ingi muno tutiganire nao hindi wengi na tutina kinyaniria nao muthenya wa umuthi no we ni Ngai akuiguireire tha gakuhe kanya ni getha ko we na ithue ni otho kikorwo kirathimwo uria twarathimwo na ngamba ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio. In fact we mundu wa maana muno jeshi ici ni ciaruta wira mwega muri arathime andu a Ngai kimo kiboe ko ugo mana niguo mwage turathima ni Ngai go ugo mara Anita you are good thank you so much gacokeria Ngai ngatho ni undu uguo atiriri ndukana thake na wakili. Never try to joke with wakili ni andu makoragwo na knowledge ingi ikoragwo ihatari muno. Muthenya umwe kuria mwenda wa Kenya kamera shikinasa mundu nona kuria Kenya ndoi kuria Kenya nuko na indo cietagwo cia gutuma mbeca M-Pesa na riu wakora mundu umwe ne igite ka M-Pesa oguo na akaiga tuthimu na ki na mundu umwe muthenya umwe okite kugura kindu ri akiona kana CCTV ageikia guoko arute kithimu kimwe aiye na thutha mwire tuko notice ati ni ayo ri what could he do or what could she have done agitengera na akiripoti na musako agikwa munene muno kuria ni FBI sorry FBI uno yuko FBI niko makoragwo gwikwa musako munene kuria muno ni CID na ki na makinyita mundu uri waire atoro igoti-ini ri wakiri ni akikombora wakiri munene muno nigetha mutetere atetiwa waiya. No the thing is evidence ni ramuona wega fiu kamera-ini na ni wakiri ni agitwarwo no waigwa mundu wetagwo wakiri ukamenya ndathire cukuru nigetha oke atuthekie wakiri athire cukuru nigetha oko ni kesi agapambana nayo nginya hane ki no muthenya umwe ni makirire na wakiri ageciria ingiprove ati mundu uyu ndaire despite ya ukoto nginya kamera cienyewe ni cia munyitire na ni cirona ni niwe waire thimu. So what he did muthenya umwe haria agithia wakiri riu haide maracira haria akira you are hona he undu umwe ndenda kwaria na ndenda go prove ati metaga ni my client ati my client ndari guilty ni innocent. Wakiri akimwira atiriri ukiprove ati na ni turona ati kamera ni iramunasa ni anaso ni kamera akiya akimwira he kanya wakiri akimurona akimwira go ahead akimwira kurigana na kamera ri ironania guoko nikuo gweka atia guoko nikuo kwa ire thimu not mwiri oguo ri wakiri ni kana Mr. you hona ingienda uhukumire guoko not ki jaji akimurona guo akimwira uguo niguo urenda gutua wakiri ni ma ni turona kuringana na CCTV ciratuonia atiriri ni guoko nikuo gwekire thambi iriku na nginya kiugo-ini Jesu ni aiguire angikorwo guoko nikuo kuratuma wihie gweka atia kurengwo riu agikiuga atiriri guoko kukoire Yohana akiuga guoko kuu kwa iyari ni ngukuhukumu miaka 5 njera. Riu ri either mucagure we na client waku kana client waku the rest of the body ni guzindikisha mwiri magithie njera hamwe agaikari guoko nginya gukarikia kiho kana guoko kuu kurengwo gutwarwo ki njera. Wakiri akirugama akiuga Yohana ni nda prefer guoko gutwirwo guoko kwa my client gweka atia hau akihanda ikemwe aikuhiriri client wake akimunogozera gutu na makioneka magitheka
Yohana akirigwa ikada ici ri hani toruga Yohana akiuga nie ndrenda akirwa Yohana akiuga atiriri guoko kuu kurehwo haha ndigutuire kana mucagure mwiri na guoko guthie makihwo miaka 5 agiikari guoko nginya riria guoka akirikia kioho kimwira he Yohana ni thengio agithie akinyita client wake guoko akimuri are you ready yes akigambia guoko koto kumbe guoko kwari gwa gwikira mundu wari muici athiete handu akona accident agatemwo guoko riu guoko kwari gwa plastic ni maria mekagirwo magwika atia akigirira hau na makiuma peacefully tondu jaji tayari ni ahorithi kanya mukare gakuga ni ndahukumu guoko miaka igana 5 na riu tondu guoko ni gwako norwo ri na kuigirirwo hau iti gutwarwo njera na akiuma na client wake riu kuna wakiri my friend kana riu guthi kuona wakiri ayo thomero waki ndwathake na mundu ucio ni mundu hatari ni mundu mugi muno thank you so much gedra ukorwo ati ndirakuona hau we wendete kunyitirira nigetha tukorwo tugitwara nawe gacokeria ngai ngatho ni tondu riu ni ndirona fiu mathaa maitu ni matutwarite no ndigiamba guthie itetikiritie mundu atugeithie no muthi ni murakiona we have a new guest Kemtona tano ndo afata kwa shina mundu meno. Kwa wana ni damele ni sister do. Ne murakiugira ando mara complain amuno akiuga o sijui gender, sijui imbalance, sijui what. Ni murakiona ento ako balance ra. Oko ni tuthauti reu turathie uguo nacio dumeci haha ni mono ra he. Maundu mako mekete atia. Magereire uguo. Thank you so much niki urauga ndiwe ka gojerina na our beautiful sisters. Reu no akimenya we na timoni nigwe sido katika jina la Yesu thank you so much twakwa we introduce no ere ando magikuona atia before to thiko ya our main guest Eroreli Pacific Wave TV yes. USA jitawo tabithuku yes. Kore Facebook tabijeri TikTok tabithuku YouTube tabithuku all right gai amurathime thank you so much tabithuku by the way you are blessing to us na nitukwendete na ngai akurathime welcome mugeni kari muthire karibu kuga mugeni karibu mugeni karibu tosha tuireta gwatia na karibu guko Seattle guko witagwo ta Pacific Wave TV USA na tugacokeria ngai ngatho na karibu thank you eroreri Pacific Waves USA hari twaria kwa ni Tadu Ann Githinji yes all right mwena wa Facebook detaga Ann Githinji mwena wa TikTok detaga Tadu Ann Githinji mwena wa YouTube mwena wa YouTube detaga Tadu Ann Githinji all right die hau o subscribe na gaine ukurathima Tadu Ann Githinji kila mahali wena mundu eho all right nenya ndakuria kiuria kiu tondu no nakimenya kuri andu maikoragwo hare tumetaga tima fisi leo mumeona kiu fisi hamtaona kitu ngo Mr. Favor let's go Asante wa Pacific Waves TV Seattle Washington ni ngoda kumugeithia na ritwa ria Ngai haria hothe muri na ndimucokerie ngatho every Sunday twacemania guku ni mukoragwo mwe hamwe na ithui na tukona wendo wanyu njitagwo James Favor igira YouTube ni ukungora hena nyimbo nyingi James Favor hena rwimbo rwitagwo Jesu uri mwega Ngai ritwa rĩrĩa rinene yes Jesu mũrĩithi wakwa ciothe cia YouTube James Favor all social handles tengera hau support brother no igurira tongoria nginya ngoro yakwa ikaigua wega tengera hau James Favor YouTube kila mahali ukamfuata nigetha maundu makoma magiriire ndungata ya Jehova yes sir ndacokeria ngai ngatho amen ndiona kihara no kiraneneha yes no ndiramenya ni kiirathimo yes amen nguraga hatire kihara kirake mundu kiiye no he mundu ndaigwire wakombithirie mundu ndikiora kihara giakwa tiga utindo kionera mwathani agocwo amina ndimwira njugaga kioneki no ta mutumia murito ona ni supportaga hau yes kore YouTube yes jitagwo Sami Kioneki official nyina rwimbo rwitagwo Kioneki no ta mutumia murito yes twathi kule Facebook ru ndiracokire all right thank you turia nimene hanyu jitagwo kore Facebook ru ndiretwo Sam K Kioneki Vision mwena wa Facebook yes all right soka tuthi kule kwa TikTok yes TikTok jitagwo Sami Vision at 254
254. Yes. Ngai arokurathima muno. Amen. You are blessing to us and we love you so much. Thank you, sir. Mr. Robert, ndimwira Kingston Jamaica ko niko rutaire kuhura ngita. Waigua kigamba guku tari ngiri ogeciria tike ni mundu professional. Let's go. Erori a Pacific Wave TV USA. Yes. Ndamugeithia inyuothe haria muri. Twageithika. Muratwirorera. He marito ni Robert Githinji. Yes. That is Facebook. YouTube Robert Guitarist. Robert Guitarist. Na Bwana wabariki. Mumufuata nigetha muone uria ebudithirie kuria mwena wa Kingston kuria Jamaica. Muone uria maundu mathia mefa. Gacokeria Ngai ngatho ni ndu akunyitana na ithu kumaria twajanĩrĩri nawe na nginya ndu ona kwereka twerekeire kuhinga gibindi no muhaka ndambure andu aria mekuharĩria gibindi giki ngwamba na Sami Muriuki niwe muharĩri wa gibindi giki mwena wa Facebook, YouTube, TikTok kila mahali etagwo ta Sami Muriuki the producer ni ukumuona kamera woman to etagwo ta Karasheri ucio no hakikishaga ni turoneka wega na maundu makwa maikarite wega ndigirigana no boss the CEO mundu uria tumaga tukorwo ni muno na tu smart ni ndakuria wona ogwo kamenya ni hinya cia ni mbeca cia CEO iraruta wira ti hinya uria wiciragiria gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa CEO itu etagwo ta Care Prestige muthuri murathima muthuri very supportive na nikio turamutambura muthenya wa muthi ni host wa gibindi kia nyuti etagwo ta Innocent Mfalme kodo the YouTube, Facebook, TikTok na Twitter kana X ukonyanta Innocent Mfalme gacokeria Ngai ngatho ni undu ucio na riu ndenda gukaribisha our pastor etagwo ta Reverend Loita all the way from Kent CFF agikurehera kihunjio kirauga atiriri witikio wa kuhonokio moyo waku witikio wa kuhonokia moyo waku ngwiraga ni wega gukorwo na knowledge ugatarwo wainirwo ndu warathimwo na kigoco haha riu ni kahinda kangi mundugata ya Ngai iguterebe nginya igutware na gacira karia kagirire nginya muthenya ucio ngiri ndukariganwo ni subscribe go share na comment nginya hindi yake tugacemania Ngai wa mwaro murathima Toulouse. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart, most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Thani agocwo ndakugeithia muthenya wa umuthi haria we uthikiriire muthikiriria mwende wa Pacific Waves Media Radio and Television nitukwendete muno na ni thengiu ni gwitikira na kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi thutha gukorwo na ihinda riega muno ria kigoco nigetha tukurehere kiugo kia muoyo na ni njui Ngai witũ ni agukurathima na njira ya magania. Share this video, share this broadcast kuri arata aku nigetha turathimwo hamwe na Ngai witũ ni agutwika wega. Aritwa makwa ni Reverend Anthony Thuita kuma guku CFF Washington State na Jesu ni mwathani na nikwenda tuhoe nigetha tuigue kiugo kia umuthi ndenda kwaria uhoro wa witikio wa kuhonokia muoyo waku. Amen. Witikio niguo tumaga tukenie Ngai. Hatari witikio kiugo kiuga thini wa Ibrania 11 muhari wa 6 gutingĩhotekeka gukenia Ngai. Reke tuhoe. Mwathani ni tuoka mbere yaku muthenya wa umuthi tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa wega na utugi waku. Ni thengio ni tondu wa Pacific Waves Media na ni thengio ni tondu wa muthikiriria Ngai mwende uria wi hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ nigetha aigue kiugo giaku Mwathani na uria witikirite gutu support muthamaki mitambo-ini no Jehova twamwiga mbere yaku Ngai ona kiugo giaku Mwathani kiria ngwaria ndahoya kigie na hinya na kirute wira na gikorwo gigiteithia aria othe meguthikiriria Ngai na ni thengio ni kugoca na ndagutia ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rugano rwitũ gwenda tũrũthome kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 2 nĩ rugano twanaigua kana tũĩ na arĩa matarĩ marũigua nĩ mũkũrũigua mũthenya wa ũmũthĩ rwa mũtumia ũmwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno. In fact yarekondetwo in the book of Hebrews chapter 11 and verse 31 rĩrĩa yarĩtio ũhoro wa generals of faith arĩ ũmwe wa heroine. Amen. Ũrĩa wahũthĩkire kũhonokia nginya nyũmba yao yothe kuhitukira gwitikia gwake na ni thutha wa Ngai kwirira Israel uhotani wa matura maria mari mothe mbere yao na akiuga ni agukorwo hamwe nao
na Joshua akioya ucukani nigetha atongorie ciana cia Isiraeli. Ngai akira Joshua tore ndari na Musa uguo no gukorwo ndi hamwe nawe. Noguo Joshua agikihariria na ari ndungata yari njamba ina hinya na akihariria nigetha ahingie uria Ngai ameriire uhoro wa kwigwatira matura. Na itura ria mbere ria kwigwatira riari Jericho, na mwathani agikihariria Joshua uria gwika nigetha gwatireiro itura riu. Ritiari itura ihuthu, riari itura riakitwo na hinya muno na riakitwo na thingo nene muno irigiceirie itura riothe, na ndwari undu muhuthu kwigwatira itura riu. Uguo Joshua no nginya ngiaheirwo ni mwathani the strategy ya kota kuingira Jericho na kumihota nigetha menyitire kana megwatire Canaan. Na riu kiugo kia Ngai gikauga thĩinĩ wa Joshua 2 nĩ ngwenda tũthome Joshua 2 nake Joshua 1 akirekia andũ erĩ na hitho. Nĩ ngwenda ũmenye andũ erĩ marekirio na hitho, they are called spies, nigetha mathi magathigane Jericho, nigetha ona makĩrĩtharĩkĩra mamenye ũrĩa makũhota kũingĩra na kũnyita itũra rĩu. Moime kũu Sittim nigetha magathigane bũrũri, akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie bũrũri ũcio wothe wega ona Jericho. Nao magĩthiĩ magĩkinya nyũmba ya mũkamu maraya wetagwo Rahab, makĩrarĩrĩra kuo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhe mũthamaki wa Jericho, akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩte andũ a ciana cia Isiraeli magatonya gũkũ ũtukũ nigetha matuĩrie ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ. Isiraeli ũtariĩ. Nake mũthamaki ũcio akĩrekania harĩ Rahab, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio mokire gwaku nyũmba marutithie na nja nĩ ũndũ mokĩte gũthigana bũrũri ũyũ wothe. Ũndũ ũyũ no korwo warĩ wa hitho nĩ wamenyekire. Mũthamaki nĩ amenyire, no wende no nyende wone mũthamaki atuĩkĩte nĩ ingĩrĩra ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. No Rahab arĩ mũtumia wahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya mwanya mũno ihinda rĩrĩ, tondũ rĩrĩa mũthamaki atũmanire nigetha Rahab erwo aneane andũ acio matonyete gwake, Ngai akĩmwĩra akĩmũteithia ũrĩa gwĩka. Na kũhĩtũkĩra gwĩka ũguo rĩ, akĩhitha athigani acio, na nĩ tũkũigua ũrĩa kwahanĩkire thutha-inĩ. Nake mũko ũcio akĩoya andũ acio erĩ akĩmahitha, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ĩti-itherũ andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa, no rĩrĩ ndinamenya kũrĩa mekumĩte nakuo. Na gwakinya atĩrĩrĩ, ta ihinda rĩa mũrango wa itũra ũkĩhingwo o gwatuka rĩ, andũ acio macoka kuma. Na rĩu rĩ, ndinakĩmenya kũrĩa mathire, marũmĩrĩrai na ihenya na nĩ mũkũmakinyĩra. Ũguo nĩguo erire mũthamaki andũ arĩa atũmĩte. Na rĩrĩ nĩ gũtwara amatwarĩte akamahaicia handũ nyũmba igũrũ kũrĩa ceiling igũrũ, akamahitha na ũguta ũrĩa arĩte hau igũrũ rĩa nyũmba. Okay, na acio macaranagia rĩ, makĩmarũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa yathiaga Jordan o nginya magĩkinya mariũko-inĩ marĩo. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa acio mamarũmĩrĩire makorwo moimĩte na nja, mũrango ũcio wa itũra ũgĩcoka ũkĩhingwo o narua. Na andũ acio erĩ matanakoma rĩ, mũtumia ũcio akĩhaica narua, na andũ harĩa marĩ o hau nyũmba igũrũ akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ mwathani nĩ amũhete bũrũri ũyũ na ithuĩ tũgatebeba nĩ ũndũ wanyu. Tarora, Rahab nĩ oĩ ũhoro wa Ngai, nĩ oĩ ũhoro wa Jehova, nĩ oĩ kũna Isiraeli no nginya megwatĩre bũrũri ũcio. Na araria ũhoro wa mwathani ũcio, akauga andũ othe arĩa matũraga bũrũri ũyũ maiyũrĩtwo nĩ maĩ na nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte ũrĩa Jehova ahũithirie maĩ ma iria itune mbere yanyu. Arĩ na history, nĩ arĩ na wĩira ũrĩa Jehova ekĩte. Na ĩkorwo mũtumia tondũ no akorwo na wĩira wa mawĩko ma Jehova netĩkĩre kũhũthĩka rĩ, nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria mũno. Araria ũhoro wa Ngai ũcio ũrĩa iria itune rĩomire. Ningĩ Jehova rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maumire Misiri, ona ũrĩa mwekire athamaki arĩa erĩ a Moabi, acio marĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan, na nĩo Sihoni na Ogu, ũcio mwaninire o kũnina biũ. Ithuĩ ona ihinda rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio, ngoro citũ ikĩringĩka, nacio ngoro cia andũ othe, mũndũ o wothe ikĩũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũrĩa igũrũ na nĩwe Ngai wa gũkũ thĩ. Nĩ Rahab mũmaraya ũraria ciugo icio, araria ũhoro wa Ngai wa athigani aya, nĩwe Ngai wa Isiraeli, nĩ Ngai wa igũrũ na nĩ Ngai wa gũkũ thĩ. Wĩtĩkio wake nĩ wambĩrĩria kũnyitana na Ngai. Amen. Na tondũ ũcio rĩ,
Leu ndamuthaitha mwihitithie mbere ya Jehova munjire ati nimugateithia nyumba ya baba mumike wega kuona ati nie ni ndimuteithĩtie ngamwĩka wega na munyonie undu ucio wa kimenyithania kiama gia ati nimukahonokia baba na maitu onario baba na iritu ake na kiria giothe menakio mutuhonokie tutikoragwo. Oi agikorwo mutumia no ahuthike uguo ri ithui we uthikiriirie muthenya wa muthi tungihuthika atia ni aramenya baba wao ni aramenya airitu wao na aria nyina na indo ciana mamu wao ni mabataire kuhonokio. Ona ithireka tuwe murigo muthenya wa muthi ati no tukenere Ngai tukiona honokanio wa Ngai ukiuka thiini wa nyumba citu kiugo kiuga thiini wa tu 16 uhonokio ni witu na nyumba citu rahagua kira andu acio mwahonokia nie na muhonokie family yakwa ndikoragwo ndirenda mwihite no ndu ucio andu acio magigikira mutumia ucio atiriri ni tondu wa mahinda ngutaririe ati undu ucio ni tukuwika na ni kwenda turikanire kiriko nawe muhari wa 15 ni tondu wa mahinda kiugo ati haide akimagararia moimire ndiricaini na muhindo na ndu nyumba yake yari ruthingo-ini ri itura-ini riu ri aturaga ri o ruthingo-ini riu iguru ri agikimera atiri withiire ikure irima-ini nigetha hihi acio mamurumeire matikamukore mwihithe kou mithenya 3 o nginya hindi ria acio mamurumeire magakorwo macokete na thutha wa uguo ri mugacoka mwithiire na wandu acio makira mutumia ucio atiriri ithuĩ tutigacokererwo ni uru ni undu wa mwihitwa waku ucio watwihitithia ungigeka uu atiriri hindi ria tugoka bururi uyu ni ukoherera rurigi ruru rutune. It's a sign of the redemption. Rurigi rutune rukirugamira uria Kristo thakame yake ihuthikite miturire-ini itu igatuma tutuike akuhonokio redeemed from destruction akirwaherera rurigi ruru rutune ta ruru arwoherere ndirica-ini yake urwoherere ndirica-ini iria watwagarariria o iyo amagararirie na ni ukongania thoguo na nyukwa na ario thoguo na andu aria othe maturaga gwa thoguo umarehe guku gwaku nyumba akirwo nyi family yanyu yothe ukamirehe guku gwaku nyumba na ndukariganirwo ni gwikira ruri ruru nirwo rugatuma tuhonokie andu anyu na mundu wothe ukigakorwo atari hau ri uru ucio ndugatucokerera na ngugatuika atiriri mundu wothe ukahituka oime murango-ini wa nyumba yaku athie njira-ini ri thakame yake niwe mwene ugacokererwo niyo ona ithuĩ tutigacokererwo ni uru ni undu wake no riri mundu o wothe uria ugakorwo ari hamwe nawe nyumba-ini thiini ri angigekwo uru ri ni guoko kwa mundu uriku kana uriku ri thakame yake ni ithuĩ tugacokererwo niyo ucio niwe mutumia wa ndari horo wake. Amen. Eka kirikaniro na ihenya muno na thigani aya gia kuhonokia muturire wake na to wake na ndukariganirwo mutumia uyu ari mumaraya ona mandiko mamugwetaga the book of James to ni agwetetwo hau as a Harold uria ni tondu wa witikio wake have faith witikio cio wake ugituma nyumba yake yothe honoke na indo ciao na ario nyina witikio wa Rahab wa mwanya. Rahab ni mutumia waiyuritwo ni umiriru munene muno tondu noigua akihota kudiru na muthamaki akamwira ni mandu acio ni mokire na tondu mokire ndioi kuria mathire tondu ni maingirire guko na moima Ngai akimwe umugi kio kiuga thiini wa ibuku ria Ayubu ni kuri mihumu thiini wa mundu there is a spirit in man, the breath of the Almighty that giveth them the understanding. Mutumia Ngai ni amuheire ugi wa mwanya wa kumenya uria muthenya ucio wira uria arutaga wa prostitution tigwa ari arute ari ahonokie destiny na ni tukuigwa mwisho wake uria gwathire thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 Hebrews chapter 11 nikwenda tuthome hau tuigue destiny yake yathire atia rito ria Ngai wa matirire rogoco na arikiririe atia mutumia uyu kuhitukira gwitikia gwake. Hebrews chapter 11 na jina la Bwana litatukuzwa uria mwisho wake wathire na uria Ngai amuhuthirire hatimaye nigetha one uhonokio wa nyumba yake yothe na to nyumba yake yothe ona wake we mwene. Hebrews chapter 11 verse 1 kuga atiriri ni agwetetwo hau as a woman of faith, blessed be the name of the Lord,
Amen. Ningetaka kuwe na watu wa kuamini mchana wa leo. Mwathani yugire thini wa Luka 18 na muhari wa 8. When the Son of Man shall come, shall he find faith on earth? Amen. And 1 John 5:4, this is the victory that overcomes the world, even our faith. Wetekio wito niguo gutuma tuhotane. Amen. Rekei tutuike andu a gwitikiria Ngai maundu manene. Rahab ndari na mubango mbere yo woria we muturire wake ukarikia wega, no Ngai ni amuhotithirie na njira tu ya gwitikia. Witikio ni utumaga maundu manene mekike. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kiugo kia Ngai gikauga thiini wa Ibrania 11 muhari wa 31, witikio niguo watumire Rahab mutumia uria wari mumaraya are kuragwo hamwe na andu aria maregete gwathikira Ngai tondu ni anyitire ugeni athigani a Israeli riria matumitwo. Niguo watumire witikio. Amina. Amini wakati huu wa leo. Amini siku hii ya leo. Witikirie Ngai maundu manene nginya maria uraigua ta matangihotekeka muturire-ini waku, nginya maria marito muno uraigua ni maremete. Itikia Ngai ni agwika undu nake ni agukuonekanira. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na thiini wa James, Biblia kari uhoro wa witikio ni gwenda tuone hau in the book of James chapter 2. Biblia imenena tena kuhusu imani, na hii imani imenenwa hapa ni ya mtu anayeitwa Rahab pia. Amen. Uria mwandiki wa ibuku ria James akambiaria na njira ingi ya mwanya muno. Ibuku ria Jakubu, amen, chapter 2 and verse 25. Kiugo kia Ngai ikauga heha witikio rari uhoro wa witikio wina ciiko. Ciiko ici Rahab ekire ni ciatumire nyumba yake ihonoke, ni ciatumire muturire wake uhonoke, nyumba yao yothe. Na to uguo tu, Rahab akiingira genealogy-ini ya Yesu Kristo ni tukuona thiini wa maandiko matheru, tondu maandiko marauga matura mau ni itura ria Jericho ni ria ngauranirio, we akihonokio na akihota kuhika thiini wa bari ya Israeli, hari one of the tribe of men from the tribe of Judah. Na kuhitukira uguo Ngai akimurehe nginya kandikwo maandiko-ini thiini wa genealogy ya Yesu Kristo ni tondu wa gwitikia mutumia wa kawaida. Undu uratoruta God can use any man. It is a redemption story, amazing redemption story about this prostitute, and it teaches us that no matter your background, God can transform your situation. Ngai no agarura muturire waku gutakumakania ukoretwo na situation ihana atia kana andu maragia atia uhoro waku ungithura gwitikia. Kiugo gikauga thiini wa James 2 verse 25, uguo noguo Rahab uria wari mumaraya atiriri ni undu ni arutirwo atarie tondu ni atuirwo muthingu ni Ngai. Amen. Rahab ni atuirwo muthingu ni Ngai ni undu wa ciiko ciake cia kunyita athigani a Israeli ugeni na akimonia njira iria ya kugera niguo matikonwo. Ni tondu wa kuhitha ndungata cia Ngai, undu ucio ugituma Rahab atuo muthingu. She became righteous. Na thiini wa Ibrania, Biblia iruga atiriri, Ibrania 10, ati tutigate umireru ucio tukoragwo naguo, tondu twaga kwigaruruka ni tukona igai inene muno, ni tukona ngerenwa nene. Amen. Ni tondu riri mundu muthingu arituraga muoyo ni tondu wa gwitikia gwake. Ibrania 10 ritwa ria Ngai rirogocwo. The just shall live by faith. Mundu muthingu arituraga muoyo ni tondu wa gwitikia gwake. Maandiko marauga atiriri, kwambia muhari wa 35, tondu ucio ri tigai gute umiriru, tigai gute umiriru ucio wanyu ni undu ni ukarehe umithio munene, tondu mubatairwo ni gukiririria nigetha ati mwarikia gwika oro uria Ngai endaga mukona uria wiranirwo. Ni undu o kahinda kanini gathirari uria waguka ni eguka na ndetithia. Amen. Kwa kitabu kidogo tu yeye ajaye atakuja. Wewe uraigwa ta Ngai ikarite muno muturire-ini waku. To God, the Bible inasema tukahinda kanini tu mwathani ni eguka, ugie na gukiririria na umiriru, confidence. Rahab was confident. Na ndamakaga, in fact tumanirwo ni head office ya muthamaki ri aga comply ni gwitigira muthamaki
Ogwo ari mutumia ura aturuta maundu maingi muno kuhitokera gwitekia gwake ndari mutumia wari na guoya. Amen. Na niahorire mutumia wa heirwo ugi ni Ngai tondu wa mbere ndaragiria andu acio ni mokire ugire ni mane mokire no gatha kangi gakinya mathie ndamarekererie nginya ni orera acio ria megwika akimenyaga andu acio mecirigi iguru arafu akirikio guo ndenda guta kahinda na kamwe akiambata nigetha athaithanire family yao nigana umuthi mangingia na murigo wa family yao nigana umuthi mangethaithanira ariu anyina nigana umuthi mangirogama mwanya-ini ni tondu wa andu wao aria mataroĩ Ngai mone Ngai akimahonokia ni tondu wa witikio wao. Kiugo kia Ngai kirauga nindi mundu wakwa muthingu ni agatura muoyo ni undu uria etikitie na ngigacoka na thutha ri ngoro yakwa ndingimukerera no ithuĩ tutiri athirito yaria macokaga na thutha makora turi athirito iria yaria metikagia makaya kuhonokia mioyo yao. Neyo neyo theme ya muthenya wa umuthi witikio wa kuhonokia muoyo waku. Ngai akiuga atiriri kuhitũkĩra maandĩko mau mundu wakwa muthingu arituraga muoyo ni tondu wa gwitikia gwake no angĩenyenyeka angĩtiruka ngoro yakwa ndĩngĩkenio niwe. No ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa matirukaga tũrĩ andũ arĩa metĩkagia makahonokia mĩoyo yao. Kiugo kia Ngai gĩarĩtie ũhoro wa njamba nyingĩ cia wĩtĩkio cietĩkirie Ngai agĩcihũthĩra kũgarũra mĩtũrĩre na mũtumia ũyũ wa Ngai. Kiugo kĩu kĩrauga the just mundu muthingu aritũra muoyo ni tondu wa gwĩtĩkia gwake gĩcokeretwo maita mana no kana mwathani akĩaria ũndũ ũmwe maita mana rĩ wĩna hinya nĩ ũndũ wa bata. Agalatia 3:11 kiugo kiugaga the just shall live by faith. Romans 1:17 the just shall live by faith. Habakkuk 2:4 the just shall live by faith. And the Hebrews ino twathoma ikauga pia the just shall live by faith. Ũndũ mwathani araria nginya Old Testament nĩ kuga wĩna bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku korwo twetĩkia. In fact kiugo kiugaga atĩrĩrĩ if we can believe all things are possible maũndũ mothe no mahotekeke na gũtangĩrĩ wĩtĩkio tũtingĩhota gũkenia Ngai. Rĩrĩ Rahab nĩ tondu wa gwĩtĩkia gwake Matthew 1:5 ahikirio nĩ mũndũ wĩtagwo Salmon nake Salmon agĩciara Boaz nake Boaz akĩgĩa na Obed ũrĩa wa Ruth nake Obed nĩ wa ithe wa Jesse nĩ wa ithe wa David. Tarorai Rahab arĩkia atĩa arĩkia wega nĩ tondu wa gwĩtĩkia gwake. A pagan woman destined for spiritual darkness and degradation akĩhũthĩka akĩtuĩka delivered from the darkness na agĩtuĩka an example of faith in God. Atĩ mũthĩ ũyũ rĩ no twĩrute na wĩtĩkio wa Rahab. Mũtumia warĩ tu mũtumia wa kawaida aingĩra genealogy-inĩ ya Kristo. Matthew 1 ũngĩthoma 5:6 nĩ tũkũigua ũrĩa andũ acio mathire maciaranĩte nginya tũgakinyia Rahab. Na kiugo gĩkauga thĩinĩ wa Joshua 6 rĩrĩa rĩu Joshua okire na mbũtũ yake mũtumia ũcio nĩwe wahonokirie arĩ wiki o ta ũrĩa maandĩko marĩtie mũhari wa igĩrĩ atĩ rĩrĩa ũgakorwo ũcokanĩrĩirie andũ a nyũmba yanyu ithuĩ mwĩhĩtwa witũ tũtingĩũkana nĩ tũgakũhonokia hamwe na nyũmba yaku. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ verse 17 makiaria ũhoro wa itũra rĩu na rĩo itũra rĩu rĩ nĩ rĩkwamũrĩrwo Jehova rĩrĩa kũninwo rĩo rĩene hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki mũka ũcio wa mũmaraya nowe ũgatũrio muoyo we mwene ona andũ othe me hamwe nake nyũmba-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twarekirie kũu. Haleluya. Kiugo kĩu gĩkĩhinga mũtumia ũyũ we mwene na nyũmba yake yothe. Ta imagine Jericho ng'ima ĩgĩthira mũndũ ũmwe tu agĩtigara gũtiramakani ũrĩa kũrahanĩka thĩ ng'ima. You can be exceptional nĩ tondu wa gwĩtĩkia. Gũtiramakani ũrĩa economy hana ũngĩthura gwĩtĩkia Ngai no akũhũthĩre akũhũthĩre. Yusufu ahũthĩrirwo gũcenjia economy ya bũrũri mũgima. It is like America today, Egypt ũrĩa yahanaga hĩndĩ ĩyo akĩhonia bũrũri mũgima nginya andũ maumaga mabũrũri mangĩ gũka kuoya ũteithio wa irio nĩ tondu arĩ ndungata ya Ngai na arĩ ndungata ya wĩtĩkio. Ũguo Rahab akĩhonokio rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo hamwe na nyũmba yake yothe nĩ tondu wa gwĩtĩkia. Ngũrĩkĩrĩria na atĩ mũhari wa 25 na rĩrĩ ĩyo nĩ Joshua 6:25. Rahab mũmaraya ũcio rĩ Joshua
nĩ amũhonokirie me hamwe na andũ othe a nyũmba ya ithe ona indo ciothe iria arĩ nacio nake agĩtũũra thĩinĩ wa Isiraeli ona ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ ahithire andũ arĩa Joshua areketie nĩguo magathigane Jericho. Joshua rũgano-inĩ rũrũ Rahab rũgano-inĩ rũrũ nginya ibuku rĩa Mathayo niwe wahũthĩka aingĩra mũhĩrĩga-inĩ wa Juda ahikio thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Isiraeli nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwake. Thura wĩtĩkio gũtira makanĩra maũndũ makoretwo maikarĩte kiugaga mũngĩgetĩkia thĩinĩ wa Mariko 11 kumba mweri wa 20 nĩ mũkara kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge na nĩ gĩgathenga. Amen. Na ũndũ ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mwĩtĩkagie nĩ mwamũkĩrĩte naguo nĩ ũrĩtuĩkaga wanyu. Rũgama na wĩtĩkio, rũgamĩrĩra nyũmba yaku na wĩtĩkio, thaithania nyũmba yaku na wĩtĩkio. One ũrĩa Ngai agwĩka, one Ngai agĩkũhũthĩra. If God used Rahab, anaweza kukutumia siku ya leo. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ waigua kiugo gĩaku, ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa ũhonokagia mĩoyo itũ. Ũyũ nĩ mũtumia twaigua wa magegania, Aaron, from a hero to a Aaron. Ayetĩkirie kũhũthĩka nĩwe Ngai. Na nyũmba yake na generation yake yothe ĩgĩcenjia nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake. Mwathani nĩ twahoya ũtũhe ngoro ya wĩtĩkio. Ona mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria rĩngĩ agereire maũndũ makamũcingimanĩra akaona me maritũ mũtũrĩre-inĩ akorwo nĩ hinya, no Mwathani ndahoya ongerera wĩtĩkio wake. O ta ũrĩa nginya arutwo makũhoire mũthenya makiuga increase our faith. Ngai muongerere wĩtĩkio ahota gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ na amũkĩre kĩrĩa Ngai ũmwathanĩire gĩgĩake. Nĩ thengiũ Jehova nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Yeah, see you next Sunday. Shalom. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV.